murire ukeniona metheko wegekone jaba shametheko jaba shamekwekwe wewe kenere bururi wothe ukirite nekekela. Mwiroreri wa Kameme TV muthegi wa ruriri gakunyita ugeni once again muthenya wa Saturday kana Jumamothi ya kirathimo ngehoka no watinda thayu ngehoka no watinda na gikeno na miaramano-ini yaku ni njui Ngai ni akuonekanira na ndikwiraga muthenya wa Saturday gakwira ona kungia kwagirira gakumenyithia ati ni kuri rucio na rucio rukoragwo ruri rwega gukira umuthi. Riu ningi gakunyita ugeni thiini wa tabarira itu ya kunyihia hwai iria twitaga nyihia hwai na guka wanyu wa Nairobi nigetha tuthie na mbere na kwaria maundu maria matuhutagia micii-ini, maundu maria mahutagia cikaro citu, ona maundu maria mahutagia ihiko citu. Gakwira na gakunyita ugeni gakwira wigwe wi mucii riu no uhurire mundu uria ungi thimo umwire tabarira iria wendete ni hindi ya kura na mugithi wa Kingei Live ni hindi wagikura giceceni nigetha tutwarane twi hamwe nawe tuthie na mbere na kwaraniria tuthie na mbere na kumenya maundu niamu kwaria ni kuhigania kwaria tigo twacira andu ni kwaria maragia nigetha makendana nake muiko akiuga ndetonjega ni iria ikoragwo ciri njarie. Ni tukoretwo na maundu maingi maria makoretwo magithii na mbere kiumia giki uteti-ini no kuri maundu makoretwo magithii na mbere maundu maria mangi urimi-ini no makoretwo magithii na mbere no muthenya wa umuthi tukaga nigetha tukahota gucokia urugari wa kiko tukahota gucokia urugari wa wendo ona makiria tukahota guthondeka mitaratara miega ya andu guikarania andu kuiguanira andu kuohanira ona makiria tukahota guthondeka uria andu mariaranagiria tondu ti maundu mothe mendaga kweanirwo njora ti maundu mothe mendaga kweanirwo mabanga ti maundu mothe mendaga kweanirwo njuguma maundu ni maragio nigetha andu makaiguana. Ni kuri miario ingiario andu maikarite king'ang'a-ini na ni kuri iria ngitwitaga ya karumu ga toro iyo nayo no yaragio nigetha andu makaiguana na kwabatarania ni gwitwo king'ang'a-ini na guo tugetana nigetha tugathondeka maundu maya. Ndirenda woe giti giaku wega uhorere wega wikire kanyamu karia urakunda wega hihi korwo wi mucii nigetha tuhote gukiaraniria tumenya tuguthondeka maundu na ngehoka na gatanya ati ni urathi na mbere na kwimenyerera o toria thirikari ya bururi wa Kenya yugite na mitaratara iria yikirite ya kwimenyerera nigetha tuthi na mbere na kunyitirira thirikari itu itaratara-ini ya kuhurana na king'uki giki gia COVID-19 kiria kigumeire the other to bururi wa Kenya. Ngwenda gukunyita ugeni tugicokereria ni tugukorwo na atungatiri aitu kana counselors aitu aria tukoragwo nao magitutereba wega gucokia ciuria na SMS number yorona hau no wandike kiuria giaku na ni tugucokeria kana ni ugucokerio ihinda ria kinya ni atungati aitu a micii ona kana andu aria maturehagira kana matucokagiria ciuria iria itugumeire guku ni gwa Kameme TV tukenyenyie mutambo. Mwiroreri wa Kameme TV, welcome back. Gakunyita ugeni ringi ino ni nyihia hwai na uria taramenya kana hii ni hindi wahingurira karabiceni yaku ino ni nyihia hwai kana Kingei Live Saturday iria tukorwo tugiaka micii na atungatiri aitu kwaraniria na ni ngwirire SMS yo ya Kameme TV ungiandika kiuria giaku ni gigukinya metha-ini no na ni gigucokio otoria we wiriririe. Muthenya wa umuthi ni tukona ndireti thaka muno tondu tukoretwo tukiaririria maundu maiganona tukiaria uhoro wa urugari wa wendo thiini wa kihiko no muthenya wa umuthi twina ndereti ingi njega muno iria tugukorwo tukirehe na atari aitu a micii. Riu ndeithia na gitio kinene nigetha nyiti ugeni atari aitu kana our pastors, Pastor Jane and Pastor Julius. Karibuni sana. Yes, Pastor Jane, how are you? Karibu sana. Pastor Julius, how are you, my brother? Karibu sana. Thank you so much, Pastor Jane and Pastor Julius. Uhoro wa itigana mwega muno nituonete kiumia kiega na tugacokeria Ngai ngatho na tugakena ni undu wa mwiroreri no murathi na mbere na gutungata Ngai tugatungata Ngai biũ tutingenoga kuria Shelter of Faith kula Shelter of Love kuhana the Shelter of Love Shelter of Love na utuka bado tutigatungana hamwe na turamahunjiria na YouTube akehunjia na Facebook no tugakiaganiria uguo na thimu na ya hotu tukamheka mutu. Pastor Julius, yes sir, where are there
niĩ ndĩ mwega mũno Ngai nĩ atũigĩte wega agatumenyera na mena ona twakona twakena tondũ haha nĩ twamenya mĩciĩ nĩ gwakĩka na mĩciĩ nĩ kwagĩra koguo nĩ kĩrathimo kĩnene mũno na gĩtĩo kĩingĩ ũhoro ũcio nĩ wangenia na tugacokeria Ngai ngatho ndĩrenda mũrore mwĩroreri nĩgetha mũmũgeithie mwĩroreri witũ nĩ twakũgeithia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ twacokia ngatho gũkorwo hamwe nawe na tũgetĩkia atĩ he kaũndũ ũgũthoma atĩ kĩhiko gĩaku nĩ gĩkũrũgama na nĩ gĩkwĩhanda wegega gũkĩoya gĩkũhanaga tũtananjia tambĩrĩra ĩno. Pastor Julius nĩ ngũmũgeithia mũno eroreri aitũ na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ ũrerorera mũthenya wa ũmũthĩ na tũkahoya Ngai atĩ ũũgĩ wa kĩhiko ũkorwo wĩ thĩinĩ waku nĩ ũndũ wa tabarĩra ĩno na Ngai akũrathime. Thank you so much. Pastor Jane ngũririkana mũthenya wa Jumamothi mathaa maitũ mathira he kaũndũ watigĩtie na niĩ nĩ ndendaga ũkahutie na ũngĩgoka ũmũthĩ nĩ ũkahutia nĩgetha tũcoke tũthiĩ mbere na ndereti ya ũmũthĩ tondũ ona ndĩrĩte mwĩroreri kĩrĩa tũrarĩrĩria ũmũthĩ nĩ watwĩrĩte nĩ ũgũtũhutĩria ũhoro wa languages of love mĩario ĩrĩa ĩaragio kĩhiko-inĩ kana rũrĩmĩ rũrĩa rũhũthĩkaga kĩhiko-inĩ kana nĩ rĩcokire gũtwĩra ũguo no ngegĩkũyũ gĩaku tukiuga ũhoro wa language of love nĩ ruga ya ngoro ya mũndũ nĩ o mũndũ ngoro yake he ruga ĩrĩa yaragia he ruga itiganĩte na hihi nĩ kũgweta igĩrĩ ũguo Pastor Julius nĩ kũgweta icio itigarĩte onacio ta igĩrĩ nĩguo mũthikĩria witũ nake mwĩroreri witũ atuĩke onake wa kũhĩga makĩria nĩ wega mũndũ ũrĩa mũikaranĩtie nake wambe ũkamenya atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ wendo nĩ kĩ harĩ we akĩũria kuga nĩ mwende nĩ kuga atĩa na mbemwe nĩ ingiuga atĩrĩrĩ he andũ amwe monaga nĩende hĩndĩ ĩrĩa woya kahinda kanene nake time atĩ ũkiuma wĩra-inĩ hihi nĩ ũgacaria mathaa make kana hihi ũkiuma kũrĩa ũraima nĩ ũramwĩciria ũrĩa mũngĩikarania nake mũthuri kana mũtumia ona ũngĩmwĩkĩra maũndũ mangĩ na we ndũrĩ available ndaiguaga mwende ĩyo nĩ ruga ya ngoro ya wendo harĩ we ningĩ gwete ngĩ ya kerĩ njuge kĩndũ gĩtagwo iheo he mũndũ ũngĩ ũngĩheo kaheo na gatarĩ kanene kana ona ge kanini akaigua ngoro yake nĩ yakĩka mwĩroreri witũ ningĩ ndawĩũria atĩrĩrĩ werĩ ruga yaku ya wendo nĩ ĩrĩkũ ya mũtumia waku-rĩ nĩ ĩrĩkũ kana mũndũ ũcio ũrete kũhikia-rĩ nĩ ĩrĩkũ tondũ hau ũngĩhĩngĩca mũgũtũra mũganagia tũndũ tũnini mũno na icio ingĩgwekeria Pastor Julius nake ongerere. Wonderful. Pastor Julius, the languages of love. Maũndũ macio twerwo merĩ nĩ mega mũno no mũndũ mwaka ethuthurie tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ ruga ya wendo na wahota gũkora he andũ angĩ ya gatatũ ĩkoragwo kũhutia mũndũ touch he andũ makenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa marenda kũigua atĩ nĩ wamageithia kana nĩ wamahutia kana nĩ wamahe kĩndũ gĩtagwo kahag na andũ acio na ngiri nĩ mendete mũno ici cia corona-rĩ matiguo ĩkĩmatonya na mũndũ ũcio na mũgĩikara nake mũcaiko nĩ mũtumia waku wona akĩenda gũkwĩra atĩrĩrĩ tareke ngũigĩrĩre kũgũrũ kũu gwakwa ũmacanjage kahora kana ũkona nĩ agũkomera nĩ arehe mũtwe wake agakomera haha ciero-inĩ akwĩra tarathaia mũtwe ũguo mũndũ ũcio nĩendete ruga yake ya wendo-rĩ nĩ kũhutania nĩ kũhutio kana kũhutio alafu he andũ angĩ ruga ya wendo nĩ maũndũ marĩa ũmwĩkagĩra andũ aya nĩ mendete gũtũmana mũno wahota kũigua okorwo nĩ mũtumia araigua akiuga ta ndehere gĩkombe kĩu gĩa cai ta ndehere nguo icio akorwo nĩ mũthuri-inĩ ũkaigua ona no agwĩtie thimũ hau njĩrĩ nĩ arĩ na ĩhaha hau agwĩte kũraihu nja ũka by the way kanengera thimũ ĩno ũcio nĩ ũma mũndũ ũcio nĩendete gũtugwo mũno na gwĩkĩrwo tũmaũndũ na nĩguo njuga atĩrĩrĩ no mwaka ũmenye ruga yaku ũhote understand na gũtarĩria mwendo waku ĩyo nĩyo ruga yakwa na he ĩngĩ tugaga atĩrĩrĩ ciugo cia gũkenerera mũndũ kana maũndũ marĩa ekĩte ũgacokia ngatho andũ acio nĩ mekaga kaũndũ kaigua gĩkwĩra atĩrĩrĩ aruga-rĩ mũtumia wakwa ĩyo nĩyo ruga yake
Angeruga tu irio ri imwe yacio uhota kuigua aruga tu irio ri ni kuria kiuria kigate tu turacamake ni arenda feedback muthuri mawira ri ukaigua kiuga tiriri ni ndaruta wira munene kawira kau muno ni arenda kwirwo pole pole ni minoga riu ungiga kwira mundu ucio kumenya ruga ya mundu ucio ndekuigua ndaririo kiwendo rikari exactly mundu ucio ndi ciothe aigua andu mwendete tondu eterere kuigua ciugo ona ngithie handu ka interview ni arenda guka ainuka mucii kana ekira nguo ri ukaigua ni ramwe atiriri nguo ni njega muno aiguaga ciugo koguo thuthuria ngoro yaku meciria maku mwiroreri niguo menya atiriri nguo yaku ya wendo ni iriku no hote gutariria mwendo waku ruga iyo nigetha umwaririe ruthiomi ruria ara understand rwa wendo uguo nigetha inyueri wendo wanyu na ngoro imatanie no nginya akorwo ruga yaku na ruga ya Pastor Jane ni icemanagia we amenye yaku na we amenye yake eta kwaria we waragia Kijaruo na ni ndaria Gikuyu no ni tu ruga icio no ni ungiariria mundu ruga yake atoiri ndekumenyita so ni ruga yakwa ya wendo fati kwariria mutumia nake ajaririe yake akwariria no nginya tucimenye kana giri we umenye ruga ya mutumia waku nake amenye ruga yaku Wanyita wewe wamenya ruga yake ni iheo ukino kono ngigwa chocolate ri na wewe mundu gugagira mutumia yake chocolate ni Pastor Julius na kwa Pastor Julius ona kono kiheo kinyinyi no tindo cia bata tiete ni ndo cia goro no kondo ko nikagagiria koga yake nake akamenya yaku ni gukwariria ciugo cia gitio na ciugo cia gukuhe heshima yaku nake akwariria oguo ri ni mugeiguanaga cotu egwatirigiaga ni mugigia na wigui mugathie wega he mundu ugatiriri mbeca ni ruga ya wendo tondu wakwa ona mbia nigua aragia wega kejuge atiriri kiuri kiuria kiega muno no andu aria makomendete mbeca muno that means mendete iheo uguo ni kumaanisha language yake ni iheo koguo ni akenaga muno hindi ira imo no amugurira kigotio kuri no amugurira karatu mutumia gikono wathi na kuja ni woka na nguo ni woka na perfume kana kanya mukari endete aga isti mbeca mendete ni wira uria mbeca irutaga exactly wonderful mwiroreri wa Kameme TV gwicirio tukwo muthe ni gutwitaga fire boom na tugicokereria ni tugucoka na ndereti itu ya kunyihia hwai utuku wa umuthi uko ni kwa Kameme TV tukenyenye mutabo ni twacokereria mwiroreri wa Kameme TV na gugurite umuthi tukona ndereti hiyo muno ire tuko tukianderia na Pastor Jane na Pastor Julius umuthenya wa umuthi twenda kwaria kana gwaka turaugire turakomba kwarira muthingi wa maundu maya na mithingi ira iho ni mitaratara ya igitwo ira guidelines ira guidelines ya kihiko na muthenya wa umuthi tudereti tukana tuko tukiariria uhoro wa building trust kana kwihokana thiini wa kihiko Pastor Jane andu no mehokane nginya magakura andu no mehokane kinya magakura tondu niguo kwagiriire in the first place kwagiriire andu matuge mehokanite tondu kwihokana niguo muthingi wa kihiko no however gutituraga uguo ihiko-ini ciothe kwihiko cithia cikenyenya ukaigua muthingi handu wokire kandu gagikika muthingi ukinyenya na muthingi ukinyenya no muhaka ucokererio niguo kihiko kiu kigie na mahiga mega ma gwakwo iguru riamo koguo trust ni agio ni gutura no imwiko trust cina bandage no igitura ni trust ni kwihokana kwina nguraro Pastor Julius ugitwa define trust nigetha ihingukire mundu tondu cukuru twaragwo define biology define chemistry wabe igutaukwo kana igutonya haha ikuingire define trust kana mwihoko kana kwihokana thiini wa kihiko ri ungiuga ni define atia kejuge atiriri wena example trust ni toria umaga kana ta umuthi ukire seti-ini ino ndunamba waikarira giti kiona ndunoria kana ni gukugwa thi ni kuhota gukunyitirira na gitikunika kina hinya wa gukunyitirira koguo thiini wa kihiko ri ni kuhota ati mundu ucio uhikitie ri ati ona ngimwira kaundu gothe ri
ni uramenya ndegũkũrekia thĩ wanyita ũndũ ũcio ũndũ wa kerĩ rĩ ũngĩmwĩra kaũndũ kana ũkorwo nĩ he kahitho uma nako rĩ ũngĩmũtarĩria hitho yaku na ti hitho njega rĩ mũndũ ũcio ndegũkwanĩka atĩ mũndũ ũcio no ũhote kũmwĩciria wega na kũmenyaga atĩ maũndũ marĩa mothe wamwĩra rĩ ndangĩhota gũtwara na kũu nja na hau nĩ ũtugaga atĩrĩrĩ reke trust yaku kana kwĩhoka gwaku mũtumia waku na mũthuri waku amenya atĩrĩrĩ maũndũ marĩa me thĩinĩ wa mũciĩ wanyu rĩ atĩ matikainũkana kũu nja especially maũndũ ma hitho tondũ macio nĩo manina ihiko maũndũ ma kwanĩkana nĩ muona mũthuri wakwa ũguo mũramwona na thuti ũguo ũyũ erĩga kwenja njegeke mĩaka ĩrĩ mĩthiru Pastor Jane hihi atumia mataũkagwo kwĩhokana taki ithuĩ ngwĩciria mũno atumia rĩ tũgĩtaũka ũhoro wa kwĩhoka mũthuri rĩ nĩ ũhoro wa kuma na nja tũkĩaria gũkorwo gũikaire mũno atumia makĩo mũthuri wakwa nĩ mwĩhokeku rĩ matikoo mũno magĩciria ũhoro wa mbeca ona ũtuĩkona hau no cingagĩrĩra matikoo magĩciria ũhoro wa kũiga thiri tondũ hau no kaũndũ na gũthumbũra mũtumia mũno mũtumia akorwo agĩkũga ũhoro wa mũthuri kuma na nja na hihi akiuga mũthuri wakwa nĩ mwĩhokeku akwa akiuga atĩrĩrĩ mũthuri wakwa no ndĩmwĩhoke atĩ ihinda rĩaima na nja ona ngiuga nĩ mũcerere rĩ nĩ maharĩ ugaga nĩ wakoragwo atĩ ndarĩ aima nja ya kĩhiko ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ mũthuri ona angĩaga kuma nja no akũhithe maũndũ marĩa mangĩ no mwĩhokeku reke njuge atĩrĩrĩ maũndũ nĩ merĩ athuri rĩ aingĩ rĩ reke njuge percentage ya 90% rĩ ona paycheck ĩrĩa mandĩkĩtwo mawega atumia matiũĩ na ndirĩ ndaigua mũtumia woete mĩrigo agacoka kwao atĩ tondũ ũyũ mũthuri wake athũkũmaga kĩ ucio nĩ ũndũ wa secondary ũndũ ũrĩa ũkũyũ wa primary he mũtumia ũndũ wa bata na ũrĩa ũrikagĩria ngoro yake mũno rĩ nĩ kũmenya mũthuri ũyũ wakwa nĩ wakwa ndĩ wiki maũndũ macio mangĩ rĩ makoragwo me namba nginya ithathatũ no kwĩhoka namba ĩmwe ti maũndũ ma hitho tondũ athuri nĩ makĩwaciea na mũtumia akamenya later no nĩ njugaga nĩ wega athuri meyumbũre however ũcio ndũngĩtũma mũtumia aigue nĩ ũguo nĩ to Pastor Julius thĩinĩ wa kĩhiko kana itugĩ-inĩ cia kwĩhokana nĩkĩ tondũ we no ũrũgamĩrĩire father figure show-inĩ ĩno nĩkĩ mũtumia abatiĩ kũmenya kana kwaga kũmenya nĩgetha mũbuild nĩkĩ Pastor Julius nĩkĩ mũtumia abathiĩ kũmenya kana kwaga kũmenya nĩgetha mũhote gũthondeka mũthingi wa kwĩhokana thĩinĩ wa kĩhiko kenjuge ũndũ ũmwe ũngĩrora athuri aingĩ o ũguo Pastor Jane agweta 90 aingĩ matikoragwo makĩra atumia ao ũrĩa mareka nĩ ekũgũra broti na ndere mũtumia agũre ngari na ndere mũtumia abutwo wĩra na ndere mũtumia he andũ aingĩ mũno makomaga Uhuru Park na tũpark tũu tũkoragwo taũni Jivaji ona tũmwe tũgũkũ gatagatĩ wa bara ũkora mũthuri aikarĩte hau nĩ abutirwo wĩra na ũkĩraga kĩroko agathiĩ wĩra-inĩ ta andĩkĩtwo ũkona athuri aingĩ matiraria ndeto ĩyo nĩkĩ tondũ aingĩ matiĩhokete atumia ao kwĩhoka kwa mũthuri eraga mũtumia ũrĩa aramenya atĩrĩrĩ ndeto ĩno ndĩkaumĩrĩra handũ na nĩkĩo iguaga atumia aingĩ okorwo nĩ kĩhiko-inĩ rĩ athuri aingĩ maigaga atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ acokagĩra tũũndũ twa tene mũno twa tene ũkaigua mũtumia arakarĩte mũno mahĩtanĩtie na nĩ mona nĩngĩona nĩaikangĩtie matukũ one mbere ya andũ nĩacoka maũndũ macio ũrandĩka no gwandĩkire 1961 no kũreka ũndũ kũu gatirathira kũu ngaiga atĩrĩrĩ nĩguo mũthuri ehoke mũtumia number 1 mũtumia no mũhaka akorwo mũndũ wa kũiga hitho kũiga hitho atĩ ona mũthuri agĩkorwo na kawathe kanini gatigatangathwo na kũu nja ũndũ wa kerĩ gĩtĩo gĩake thĩinĩ wa mũciĩ gĩkorwo kĩho mbere ya ciana na mbere ya arata nĩkĩo iguaga atumia athuri aingĩ matiaragia tondũ ahota gũkorwo agũrĩka buroti handũ ti kaburoti ka goro no kaigua mũtumia nĩ athire iga atĩrĩrĩ kĩburoti agũrĩka kaburoti na gũkũ ona gatangiakwo nĩhakuhĩ ũhutia rũĩ kana mũtaro wa sewage rĩu mũthuri ũcio nĩ wamwanĩka hau nĩ mbia ateire amenya ũguo mũthuri ũcio ndagakwĩra ndeto kana akwĩre ũhoro especially trust ya athuri nĩ ndeto na nĩkĩo igua athuri aingĩ makiraga na ndeto koguo mũtumia arathikĩrĩria rĩ nĩamenya atĩrĩrĩ kwĩhokwo nĩ mũthuri waku nĩ ndeto ahote gũkũhe
no uhote guciga ngoro-ini yaku na ndukamucorore na ndeto icio, especially ndeto cia mawathe ma muthuri. Atumia nĩ makiraga na ndeto Pastor Jane hihi nĩ ũndũ ũrĩa hihi nĩ kũrĩa athuri nĩ kũrĩa okay kĩjũgire kĩgũgĩkĩ athuri marĩ mũcene atĩ nĩ akũriki ndeto ndaiguire Ben Gĩthae auga tũracigua na arũme rĩu athuri nĩ marikaga ndeto cingĩtũma mũtumia anyihanyihie kũmwĩhoka. Eke njuge ogwo Ben Gĩthae inigege nĩ agĩtie ma kwĩna athuri aingĩ makomera mehebe nyingĩ mũno no ti athuri aingĩ no ndĩkoe nĩcha ya athuri especially ingĩiga mũhĩrĩga-inĩ witũ wa Ũgĩkũyũ kwĩguo athuri amehemehe ti aingĩ no ũgĩkaigua mũthuri akinyĩte hau rĩ na Gĩthweri tuga mena umama na ti aingĩ no ũkamenya umama ũyũ waimire kũ na nĩ ũkorwo na mũthingi tũngĩtua kwa gĩruta gĩcaikologia rĩ umama ũcio muthuri nene uko na muthingi muno mutumia ndakwa na thina wa riri ati ndukouge kana ndukegane tondu andu aria etigira kuga kana kwirari hihi ni aciari yake tondu kwi athuri o mundu o rigua no mwaka maitu wa wamenye hau no haro involve parties no parties iko kegene aciari yake kana family yake aya ngĩtikaingĩ no ũkona ũyũ ndĩkoragwo ĩ haro nene tũngĩtugutaga percentage ya haro ta ĩyo rĩ no angata 5% thĩinĩ wa ihiko arĩa makoragwo mena thĩna ta ũcio koguo ingiuga ũhoro wa athuri kwaria mũno tiguo thĩna nĩ athuri mararia mũno makĩarĩria ũ tondũ aria hanini no ũrĩa ũrarĩria ũcio nĩwe hena thĩna ũguo nĩ kũrabatarania character nĩ ya bata mũno thĩinĩ wa build trust kĩhiko-inĩ hau nĩ ma tondũ wa rĩrĩ nyũmba yothe yakĩtwo rĩ na Pastor Jane nĩkũgwetete rĩ nĩendaga mĩthingi mĩrũmu na koguo hĩndĩ ĩrĩa waga gũkorwo na mĩtugo mĩega thĩinĩ wa kĩhiko rĩ nĩweheria kaũndũ getagwo trust. Heana example ta hĩndĩ ĩyo waiga waheo hitho nĩ mũthuri na ũgacoka ũgathiĩ ũkanĩra hitho ĩyo na kuja niweheria kaundu muthuri ucio atakwa kwira kaundu kana hindi yo mutumia aigwa tiriri ni urariria especially ruriro rwa Ivu ni uramariria muno na ugakoragwo nao muno na Kenya ukinya handu igetiriri muthuri wakwa ri ndiramwihoka koguo no muhaka akorwo na character mitugo miega ni utugaga ni wa kihiko niguo kihiko kiu gikorwo na hinya tondu tugeta for example atiriri ni ukuona he athuri ingi maruta wira kundu kuraihu no ndukaigua mutumia akiuga ona ena thina aruta na kundu nakuu tondu no korwo mucii nionete muthuri ucio eni tugo mikindiriku he andu marora atumia okora ati ni maretikirio na guthii na athuri kundu ni akoragwo na manager ni athuri no ndaretigira tondu wa riri amenya mutumia wake eni tugo miega thini ni ambite kuhanda muthingi wa kwihokana kuria mucii mwirori wa Kameme TV haha ni hagia cama muno nikiona ringi ona ni ndireheria maitho wana tondu wana no ndirathomera haha nigetha na ni nduike mundu mugi ni amu kigera kinoraga kiria kingi rukenyenye mutambo ni turacokereria tuthie na mbere na ndereti ya kwihokana ni kuturagia mucii na kwihokana ni kurugamagia nyumba numu na nyumba itari thina wa kihiko na urugani na twaragia last Saturday wa kihiko uturaga mucii andu mehokanite pastors he mundu ari atiriri trust kana kwihokana ri ni gukuaga gwire trust ri o to uria mundu akoragwo aturaga muoyo na agakua ri ni kuaga no he maundu maria moragaga trust iyo to no mwaka umenye maundu maria moraga ta riu ona mundu ri tuge corona ni irorwaga koguo no mwaka witheme na corona niguo ndugakue ngurie pastor trust ekuaga an immediate death kana ekuaga kahora heria ikuaga immediately ta accident ya gari na heria ikuaga kahora o to rio kigwa kwe kiribaini ugithiura koguo ndokinya haria no njugia atiriri maundu maria moraga trust ri tungi ba connect na ruga iria cia wendo ri for example tonyirira mundu uria wendete uria mugite ni wendete kuhutio mundu ucio ona angikorwo kanitha-ini ri
agikone muthurire niye mageithagia andu ukaigwa ni amba kuregana guoko kwa mutumia tondu ni araigwa wega muno hindi iri agiritie mundu nake mutumia wake agikondo iruge no ri ni kurakara anigwa muthuri uri ari ena bataramu na mundu ucio ageithia na karakaraga muno koguo ni gutugo kuga atiriri niguo trust ndigakweri no muhaka umenye ruga cia wendo juto joke juge yake niguo pastor Jina wengi andu aria mendete shugore love language yao ni shugore andu acio ni mendete kwariria andu shugo njega wahota kuona ona thimu-ini arĩire mutumia kana mutumia kamwĩta my darling my dear na ti wake ona ndari na bata na ngoro kana meciria na mĩri ĩngĩcukĩra yone koguo hĩndĩ ĩrĩa mwendo wake aigua kiugo ũguo rĩ ahota gwĩciria mũndũ ũyũ rĩ ena batara mundu ucio ungi koguo no muhaka tumenye atiriri lugha ya mundu ucio ihiana atia niguo ungiona agika kaundu ri ndugacoke kurakara at the same time no muhaka nawe wimenye niguo menye atiriri aikona nyitaga andu moko for a long time na nirakaragia mutumia waku ri then nyitaga mutumia waku guoko na nire ikoragwo na kahinda kega ukorwo hindi ciothe ate kuigua tai urenda kumanja wa kihiko yes ugo mutugo tuge mitugo emwe ni uraga kwihokana one aikore ndanyita wega mitugo in fact mitugo emwe mitugo miuru yothe netumaga trust ikajiria kwa thini wa kihiko Pastor Jane ungimenya atia trust igikua kana niki kingikika nigetha trust yaje gukua Kenya bejuvi atiriri ona tukiona haria trust irakwira nukuona andu aria mendete gutungatwo muno andu acio ni magĩrĩirwo nĩ gwĩthema nĩ mũndũ emenya ukimenya ni hakwa nyendete gutungatwo na wi muthuri hau niho gakora thuri ingĩ magwaga na secretary yao kaigua mũndũ nĩ agũige gacira to nĩ aratungatwo ona nĩ kũhĩngĩcĩka nĩ mũndũ ũramũrehera gacai akahuga metha ageka tũndũ ta tũu ona muciĩ tondũ ara translate gutungatwo kũu kwa nyũmba tarĩ wendo koguo nĩ tuga atĩrĩrĩ mũthuri nĩ emenye angĩkorwo ruga yaku ya wendo nĩ gutungatwo rĩ ũkeĩkĩra mĩaka ngoro ũkamenya ũyũ nĩ wĩra araruta ti wĩra aratungata aratungatĩra mbeca iria ararĩhwo tondũ ũyũ nĩho andũ aingĩ mũno magũagĩra namba 3 njuge atĩrĩrĩ kwĩ athuri angĩ ona atumia especially geke njũru mwena-inĩ wa atumia arĩa hiruga yao nĩ kwĩgwo ciugo njega na mũthuri wake ndoĩ nĩwega nawe ũkemenya tondu hindi ĩrĩa waikara na mũndũ akuga na nĩ urugaga wega mũno na nĩ mũgeni nĩ mũgata wa mũthuri waku kiona moka nake hikuma wega hena ithe nyina wangania nĩ urugaga wega hihi nyina wangania nĩ ũthambagia wega ona taima na intention ngoro yake yanjagia gũthambĩra he mũndũ ũcio koguo wega mũndũ akemenya atĩrĩrĩ mũndũ ũngĩ angĩkanjĩra ũyũ nĩ wega thiĩ na mĩhaka niĩ menye atĩrĩrĩ aya ti mũthuri wakwa na aige mũthuri wake communicate ũyũ niĩ nĩguo nyendaga ũgĩka nĩguo ngoro yake ndĩgathame however he kĩũria ũgũkoretwo wanjũria na ũkũnjũrĩtie atĩrĩrĩ trust mũndũ amenyaga na kĩnĩ yanjia gũkũ yes wĩ kĩhiko-inĩ rĩ ĩtondũ kwenja gũfilter rĩu Pastor Julius angeja gũcenjia automatically nĩ ũkũmenya nĩgetha hihi mũndũ no korwo hihi no wone atĩrĩ na mũtumia wakwa nĩ agũithagũithĩtie level ya kũnjĩhoka nĩgetha hihi we no ũmĩhĩte no ũmenye ĩkĩũra nĩgetha ũmĩhĩte mũno namba ĩmwe no thimũ yarĩra ũkorio no ũcio kana hĩndĩ ĩrĩa wakoma ũgakora mũndũ atuĩkire na itrana nja ena gathimũ gaku agĩ-scroll no akũhũragĩra no akĩoyaga namba agĩ-transfera na atumia nĩ meka ũguo na athuri nĩ mekaga ũguo hĩndĩ ĩrĩa wona kĩhiko-inĩ gĩaku thimũ ĩrahũrwo mũndũ ũngĩ agathitũka na hatirĩ hagĩa na ũndũ nĩ wega ũgĩe na ũmenye nĩ sigino namba ĩmwe sigino namba igĩrĩ nĩ athuri arĩa mathiaga mbabu kinya mbabu na thimũ ĩkĩrĩtwo kamũnyore ndĩkagĩe maĩ negacurio hau angĩ matuaga atĩ amĩkua nĩgetha ekĩre karwĩmbo ekĩre rwĩmbo agĩthamba akĩmeriga magetha atĩ rĩu hĩndĩ ĩrĩa mũndũ athiĩ kũhurũka harĩa ũgathiĩ YouTube reke njuge atĩrĩrĩ maũndũ mau rĩ onakorwo mũthikĩria hihi nĩguo wĩkaga na wĩkaga ũtarĩ na ũru ngoro nĩ mahandaga mbegũ ya kwaga kwĩhokeka he kĩũndũ ũngĩka kĩhande mbegũ namba 3 nĩ kũhũrĩrwo thimũ ũkoima nja
Ugati kuera nja. Ukoera na hauja wetha network. Wetha tene network. Kana kuita thimũ yoko kaiga ndikwe. Usipigaje nake thaisi. Kari ugakuhurira. Na ningĩ tuge ũndũ ũngĩ he tũthimũ tũtũ ka message ũtukũ. Twetũkĩragwo nĩ andũ ka message abati. Ukana mũtugi nĩ amba kuma thĩ sitting room na muma toro. Magatinda magĩchat. Hihi ona ti mũndũ wĩna ũndũ mũnene. Maũndũ macio tũngĩamba twario wa thimũ tondũ nĩ njega na nĩ gahete ironda nyingĩ ona irio njega nĩ manjagia kuonania mwena ũcio ũngĩ ndũganjĩhoka. Mũndũ ũngĩ nake tindatithia no ũcio nĩkĩ kĩu ũrathiĩte tondũ no ahanda mbegũ mũndũ ũngĩ akajia gũcuku. Ĩngiuga nĩ ĩmwe yacio. Oh my. Pastor Julius. So the one you horo gikuo kia trust. Can it resurrect back? No irioke. Kegwere gutire kindu gitangiriuka thini wake. Yes. Ona wendo no urioke. Na trust iriokaga atiriri hindi ria wanjiriria gucenjia tundu turia turathakaria mundu waku. For example, ni uroyaga thimũ ukauma nja na nĩ akwĩra nĩma niĩ ndaigua itegũkena nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo rĩu ũkoyagĩra hau na ũkamũonia nĩkĩ nĩ ha thimũ ĩkũhũragwo kana nũ ũkũhũraga mũndũ ũcio nĩ wanjĩrĩria gũcokia trust. Andũ angĩ nĩ malusaga trust nĩ ũndũ wa no korwo nĩ ũceragĩrwo na kũu nja na example ĩmwe ngaiga atĩrĩrĩ sign ya trust kũrarĩ nĩ ciũria ũkaigua mũndũ ũcio nĩ anjĩrĩria gũkũria ciũria nyingĩ mũno korĩire kũ nĩkĩ wacererwo kũ gweno yuma kũ hĩndĩ ĩrĩa wanjĩrĩria kũigua ciũria ici ingĩ harĩ menya trust nĩ ũkwĩra akua na o ũrĩa ũgĩcokia trust ĩyo rĩ nĩ kwanjĩrĩria gũtuĩka kĩndũ gĩtagwo accountable. Woka mũciĩ kana wĩna kũu nja rĩ no wandĩkĩre mũthuri kana mũtumia ũgĩtĩ ũmũthĩ nĩ ngũcererwo tondũ ndahĩtũka handũ hana na nĩma angĩhota kũrora kana arore thikũ icio nĩ marathimũ ũkona location ĩrĩa ũrĩ wamwĩra wĩ Westlands nĩ akuona wĩ Westlands otherwise wamũhenia trust no gũkũgũthiĩ na mbere. Koguo ngaiga atĩrĩrĩ nĩ wega kũmenya kũriũkia trust nĩ kwanjĩrĩria gwĩka maũndũ marĩa mũndũ waku arenda wĩke na gũtiga maũndũ marĩa matakenagia mũndũ waku. Trust ĩgũcoka harĩa ya na mũrĩkorwo mũrĩ akenu. Ũguo trust no ĩriũke mũno kwĩhokana no kũriũke. Andũ no macokie kwĩhokana kwao reri-inĩ ona kuorĩte nĩ mũkũhota kũrĩa raini ĩngĩ mwĩroreri. Ngwĩciria koto nĩ ndĩrateithĩka na ndereti ĩno nawe mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ũrateithĩka na tũgĩcokereria thutha wa ndũmĩrĩri cigano na cia wonjoria tũgĩcokereria nĩ tũgũthiĩ na mbere na ciũria ici itũmagwo thĩinĩ wa email itũ nĩyo kengei@gmail.com na ciũria ici tũragia iria citũmĩtwo thĩinĩ wa email itũ tondũ itũmagwo during the week kana wiki-inĩ ng'ima nĩcio tũkoragwo tũkĩũria nĩgetha pastors magatũcokereria. Mũkenyenyie mũtambo nĩ amu tũracokereria nĩgetha rĩu tũũrie ciũria igĩcokagio nĩ Pastor Jane and Pastor Julius gũkũ nĩ gwa Kameme TV. Niĩ njugaga ũndũ ũrĩa mwega nĩ ũrĩa mwĩrane na ũndũ ũrĩa wĩikarĩte thĩ ũkarĩrĩrio hihi no ũtũme ngĩcenjie kana njoe mwerekera ũngĩ na hihi andũ arĩa mataingĩte thĩinĩ wa kĩhiko ngwĩciria tabarĩra ĩno nĩ mweke mwega mũno kũrĩ inyuĩ wa gũthoma o tene nĩgetha ũkĩingĩra harĩa ũmenyage matha no meke ũguo kĩmwe meke ũndũ kĩmwe matiaga gũkong'orania na wona makong'orania ti kuga nĩ gũteo mateagwo he ũrĩa maigagwo nĩgetha matigakomoranie rĩngĩ. Hau githĩ njauga wega na pastors twĩna ciũria nyingĩ mũno mũno kwanja especially cikoniĩ mwĩhoko. Pastors mũrĩega geithĩkai. Niĩ mũtumia wakwa gũtirĩ ũndũ itamwĩraga kĩrĩa ndathũkũma kĩrĩa ndona na ũrĩa wothe twĩkaga. In fact oĩ nginya pini ciakwa cia bengi no ndĩracokire kũmenya nĩ agũrĩte mũgũnda ĩka 10 ndirauga nĩ ũru no ndanjĩrire no thiĩ na mbere na kũmwĩhoka. Reke njuge nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũmwĩhoka. However nĩngĩenda ũmenye ũndũ ũmwe mũtumia ũyũ nĩonaga ndwĩhokaga maono make to mũtumia na maono na nĩ nyendaga kuga ũguo mũndũ ahikaga ena maono make na maita maingĩ ma mũtumia nĩ makuaga akona hihi ũrĩa ũreka maono manyu gũtikagĩa kĩndũ. Mũtumia ageka ũndũ wa kwĩhirĩra wa kũgũra mũgũnda na hitho na njuge ũguo tiguo kwagĩrĩire na nyambe ndikĩrie hau nĩ njuga mwarĩrie na rĩu thĩna ũrĩa ũngĩũka mbona kĩngĩ kana mũthikĩria wakwa rĩ mũtumia ũyũ nangĩkana igatagĩ na kĩndũ mũthuri ndakahota kũmwĩhoka. However
muthuri no wega aririe mutumia mwiri atiriri nie tige kendo kuhithite koguo mbego yo wangutako tondu kumona ciumaga kuri andu aria magatwarana na wagatake makamurindo ciothe muthuri ndanikagirwo ni wega umuonie kihiko giakwa kwenda gikare ũũ toni niguo ndanjirie na niguo kwenda gikarikiriria koguo mwaririe na thayo na ndukarwe nake na mugunda ucio no muge kindu kingi giothe ukwenda mwike hamwe no menya maono make ni mariku wajie kumakona mo. Pastor Julius Geithikai nie muthuri wakwa aceraga na iritu ndageririe kumuria akinjira wendete gucera na arume na akinjira ndimwihoke gutiri undu ekaga muru kana wananja arata ake othe ni atumia na iritu thie na mbere na kumwihoka kuga atiriri number 1 ndifatire gukorwo kiuria atiriri hindi ria mwakoragwo mukianjiriria nigu mutanengera kihiko-ini ri mundu uyu atari uguo angikorwo niguo atari na wamenyire uguo ahiana uguo ri he maundu matangicenjia na angĩkorwo ni akwendaga ona na iritu 10 mamuthiũrũkĩire ri na ni akuhikirie ri then we wetikire mundu ucio no arigwa atiriri riu tondu ni wanjire kumwira atigane na andu aya ri guguthia atia undu wake ri ni ubatire gukorwo kiuria atiriri kuringana na uria atari ni ari ucuke tondu angikorwo nduri waheo ka report ona kamwe no menya tuiritu tuothe acera ndungiaka message atumirwo akerwo atiriri na ni ngwendete muno kana haria turari no basa na ndena toke into terms ati no ati auma company ciake ni atumia ndari murume maceraga nake no ndari point tutuko kandu haria ha ukorwo wina kiuria tondu ira kumaia no guo ona wonaga moka muci ati ariuka ndangeria na muthuri we muci ucio arenda guikara na atumia tondu okorwo arerirwo na airitu aingi kana athuri he maundu mamwikire manene akiboeka nio akigwa atiriri andu aya ari no mangerengero no atiriri wita mutumia ri angikoka mutugo gaka ni ukagara okire ri ni ubatire wiyurie ciuria tondu no korwo ni ekaga maundu mangi na agakorwo ena hitho nyingi muno na ni ubatire withebere na hau ni ugaga ukuga ta mutumia atiriri ni undu uyu ni uranokia tondu kengwire whether you like it or not thini wa kihiko heka wiru wako gekega ona Ngai ritwa rimwe riake ni wiru eka wiru atangienda one ukithathaia Ngai ingi koguo ri thini wa kihiko giaku ta mutumia ri ni ubatire were mutumia muthuri waku ni ndaigua ruo na undu ni urandakaria na nikio urona he maundu mamwe itangihota gwikira 100% ni guceraga na nyarari one tondu heka mwana turia aracera tuori ni turu koguo put your stand weka mutumia uge undu ni ndurageni ati nginya muci ukae gucerwo ni atumia na Pastor Julius ati Pastor Jane na Pastor Julius aratake na iritu ni mara kumucerera ta hoga bicha te ni mutumia enda guthitho kwa ngakimwetaga Kira mutumia uyu atiriri tuma ndogo numu na muthuri waku twika mugata wake wa mbere twika mugata wake wa hinya tondu angikuhikio nawe ethaga ndogo koguo twika mugata na owe gutwika mugata no twike available ati enda hi mugithimo wagieri mwenake hindi o maundu ma ngoro yaku ni mekuhutha na riu wa watwika mugata wake ri ni guthia kihunaga ciake. Hi Pastor Jane and Pastor Julius ni muraturutira wira mwega Ngai aromurathima ni pastor tukaikana na muthuri wakwa he was a gentleman ni gwandikite kwanja ndikite gentleman na capital letter he was a gentleman twahikania ni ambirie gucenjia akirera njuiri ta mutumia akianjia guthondekaga ndwara na gwikiraga jeans tights ndirakunyairwo ni mundu ati ni aingiriire kihiko kana wendo wa mundurume na mundurume jitekie kana ndwirie maundu ni meri he stage kinya ya muthuri egana githungu itagwo midlife crisis na midlife crisis ya muthuri o wothe hi na urathikiria muthikiria kwa hi ni mwiroreri wakwa ni ungiota hi gugicema no kione heka ejigo ka kuma miaka 40 kindu muthuri akona ta maisha magathia akona hihi tarakwa ruzio akona ni ndakonde mundu hot
na ru modo maracenjia hau athuri ni majagia gwika maundu ukona ngari yake ni gekirwo music nyanirihu ukona hihi ono yage hubane acenjia na ona kaingi aria matari na misimamo mega majagia gwetha tuiretu tunini niki toni arenda kwionania ekana eyewe mwenyewe ati bado ndiriho bado ni kijana ni mwithi bado ndirio mwithi na hau ni hakinya ukona mundu ni ajia kama mundu mama yako ne ciana cia kuwa teenager na muogari wahota kuona tari waganu na mundu ngihota ku misinterpret aiye yare yotwikaki number 2 ukigwa ni ugego ni ngitwiria ndukarugirire undu utari na uma tondu ungimwira ni atwikite ngi utari na uma kuni ndwanyu na trust no ge na uma na uhoe Ngai uyo turamuoyo tondu gutio ndu muhithe mbere yake na kiondo goko gukiyuburie guaje ko deal na issue ya gutwika ngi no muno ri ni kigwe mwena goko kindu gitagwo midlife crisis wow Achore maundu mahiu nige baza Julius Ewatere ni wega nituro twaheo ni njega pi ugarasana njuiri na guthondeka ndwarari ni sawa ni athondeke no njuge atiriri muthuri uyu kabere kauri mukimenya nake ri tondu ni hinya muno mundu wa miaka 40 okire umuthi atwike ngi ni hinya muno tondu ndu cio wanjagiriria andu me primary kana high school ni hinya muno kwanjiria mundu agimarite koguo na muhaka uroreka thutha hau getiriri hindi iria ari cukuru wonaga acirara andu mahana atia nio aratakere athuri makona ori mahana atia ni andu marethondeka uguo arethondeka tondu wahota ukorwo wona riu uguo ri ona ngino kone akire tumaguta tuingi muno na thiku ici andu ni marehaka maguta wa mithemba mithira gwithondeka koguo no urore character yake kuma gatene tondu hinya muno mundu akiritie miaka ya high school kuingira mutugo uyu koguo rora past yake. Hi pastors. Yes. Ni muthuri wakwa tungihitania ndendaga twarie na niguo ni nyendete ahuragira mamu wao thimu agatutiga nake twarie na tiwe tuhitanitie no ndi mwihoke Kerjugi atiriri number 1 muthuri ucio ndagimarite tondu kio kiage kiuga atiriri ni mama's boy kio kiage kiuga atiriri ugatiga thoguo nyanyukwa in fact atumia meragwo ni athuri nio makorwo na thina kau ga gucoka na kou koguo ri agikorwo muthuri uyu no aratengera na kuria ri ni abataire number 1 agimare undu wa keri ri tiga gwitikira wita mutumia he maundu mamwe kuga atiriri ni ndarega okanditira mamu wanyu twarie ni tutikaria nake tondu we ni tuhitanitie nake he standing mwithini wake ikoro mwaka ugatwika jamba amine tita mutumia ndagitwika jamba no he uria ukuga atiriri this is my stand igwitikira hindi ciothe gwikagirio mami wanyu undu wa gatatu na gitio kiingiri anya na mami wao ira mwetiriri please ira muthuri wa kwari kana kimwana giaku ri handu ha kurehere ndete hindi ciothe mwire twaragie na tondu ni agithikariria mamu wao niguo mamu wao ndakanone ta here mathina na njue tiriri mundu ratengera kwi mamu wao ri ni urathukia kiiko giaku tondu ona hindi ya mugathi wega ri mamu wanyu karikanaga maundu maria negative waririe ma mutumia waku koguo thondeka kiiko giaku undu wake ringa watu waria wanyu ndetori ni uramuigira mirimo mamu wanyu ni akurorire akiheha mai ucoke uwe mugimo oguo ukamucokeria ndetu iyo gwita maundu macio ni atige mwirori wa Kameme TV ni turacokereria nigetha tuge tutirihite tabarira itu ya kunyihia hwai nio Kingeilai tukehere hau ni turacokereria pasa maundu ni makionagwo tondu aikorwo nginya maundu huna ukuhurwo mami wao ri oru othe wegeka mami ukaria no uyu kana nitwenda kwanjia biashara mami twanjie giko Hi Pastor Jane and Julius. Hello. Ni mutumia agire mwana na akimenya mwana ti wakwa no undu uria wa kugegania kana wa mwanya ni ati ni ndendire mwana ngimena mutumia wakwa ndi sawa asha nduri sawa
Ndari sawa abati ko ndari sawa tondu no wega mundu akemenya hena gathina akahota gwithondeka na pemwa iwe kumeteri wendo wa mwana ni tofauti na wendo wa mutumia na ni wega wiyuria atiriri wendo waku na mutumia waku iririe ha kana hihi niki giatumire tweke hihi wendete kuheo kindu kiu tukugite attention na mwana wa munyita no gutinda korete uguo ukona niguo ndendaga kana hihi aramena mutumia tondu mwana uti wake mwana tu wa mutumia arauga atiriri hi Pastor Jane and Julius mutumia akwagire mwana gicoka kumenya mwana ucio ti wakwa undu uria wa mwanya ni ati riu nyendete mwana ngimena mutumia wakwa ndi sawa ekejuye we sawa itondo hena kionda watihirio na kioko ni gukorwo wamenya mutumia waku ni umiteja no ukiremwo ni gukiaria ukiremwo ni kurikiria ndekwenjera ndeto iyo niguo hote kuhonia ngoro ugikirira ndeto no kimekuniko uguo wendo waku ugitwara he mwana no menye in the long run ni uraumia no uraumia ni ndo wake wendo wa mutumia waku ni ndo wa mutumia waku wina thina umwe utari warimirwo ni wega wambe ucokie ngoro yaku thutha wege ngoro yaku atiriri reke nimire thina witu wa mutumia o urimigari menderi Pastor Julius kana we sawa nguga atiriri yes sawa tondu hena kaundu kau wendo ucio ari ona wa mwana no mwena wa mutumia ndari sawa tondu ritariri ni warigwo ni ngari ugacoka ukenda andu aria maguteithia mo na ugate ngari iria ona utuika no ituike abini ugetigira ngari iria mo ndio ya kuringire no nderi na umuno ona utuika ni meteja ngaiga atiriri ni wega urore ngoro-ini yaku tondu either wenda mutumia tondu mwana ono akinya handu athie no gatigwo na mutumia utangihonia ironda icio he hindi ugakinya ona no ugerengere mutumia uyu koguo caria counselor mwikare thi nake niguo ahote guteithia kurutura maundu maria me thiini wa ngoro yaku na gucokera wendo ucio wa mutumia tondu ungienda na mwana peke yake utige mutumia nja otherwise ndugakorwo imukenu thiini wa kiugo kiu mwirori tubana nigire murio no mathaa maitu pastors ni mathira tutibati gukorwo guku riu ni tabarire ingi batie guka ndirenda mugire mwiroreri uhoro Ngai akurathime mwiroreri witu ihagitwo ni rimwe ati mucii waku ni waguma he kaundu umuthe wega iga kage guteithia ati kuma haha uge kihiko giaku ni giakena na Ngai akurathime nguga atiriri kwi mwiroreri rora maundu maria maheretie kwihokeka thiini wa kihiko giaku na ndugeterere werwo marutire wira umarimire niguo ucokie kihiko giaku gikorwo kwina mwihoko na wendo otherwise Ngai amurathime na mwike wega na umenyere kinde giki gia corona hiti cia kuraya mwiroreri ciruiti hinyagia mahindi o nginyagia muthenya ucio ungi wa Saturday twakwendera kirathimo kia Ngai kiria gitauma mautha ni kieha no gie no tuko mwega no thina mbere na kwirorera Kameme TV.